Jehova makamwĩra ati mũndũ ũngĩ. Timotheo nake akiuga atĩrĩ, nĩ Jehova waheanire mũthĩnjĩri Ngai Samueli Kĩmani, na nĩwe wacokera. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ ĩrogathwo. Thutha wa nduma yothe
mchungaji, kama wewe ni mchungaji kutoka kanisa lolote, please make sure weketi family. Nataka niwapatie nafasi nyingine. Kama wewe ni mchungaji, tugatirione wala kwa wewe taka nideriko mwana iboko na kogoro kwa fikiri basi